Athacia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV nireketie kwihanda wega thaa 10 cia hwaini na maya no matemo ma mohoro maingi maria njorua citu cia wandiki wamo yathie na mbere na gukuhaririria ni ria kwajiteka gitonga wa Wambui. Tukiajereria ni ati thutha wa President William Ruto gwikira kirore mawatho manana kiroko kiria Raila Odinga ahurukire riu gikundi kimwe kia andu ethi ni kiyumiritie gukumithia oro hamwe na kuregana na ikinya riria President gwikira mawatho macio kirore bururi ugicakaya mutigaire Raila. Umwe wa watho uria gikundi giki kiuikaine ta the Change Movement kireganite naguo ni watho wa gwitikiria thirikari kwendia honge imwe ciayo kana gwitikiria ciramatwo ni andu kiumbe. Maugite ino ni njira imwe ya kugiriria waragania wihokeku na wiyathi wa muingi kuhota gwikia maitho uria indo cia bururi iraramatu. Atwi haha gukumithia bills iria cirahitukirio ni mugathe President. Imwe yayo privatization bill iria ironania ati kwi indo cia muingi iria cikwendio na tugacoka tukera President ati no muhaka arumirire watho na rumirire katiba tondu gutiekirwo public participation bills icio cikihitukio. Andu ethe guothe bururi-ini ni moritio meyandikithie ta aikia a kura niguo makanyita itemi ithurano inene ciukite. Ritana riri rikitio ni arutwo thukuru-ini wa tu mwena wa Mombatha hindi ya kwambiriria kampeni ya wiyandikithia wa uikia wa kura kuri andu ethe gicigo-ini gia gicua-ini. Arutwo aya maugite gukinyaniria riu namba ya yuthi aria meyandikithitie ta aikia a kura kuma gicua-ini ithi muno na ni nginyagia andu ethe meyumirie kwa uingi. Gukinyanagiria na riu mihango ya uikia wa kura no irathie na mbere icigo igurani kaunti-ini ya Mombatha guku namba nini ya aikia a kura ikiyumiria. We took this initiative ya collaborate na IEBC to kuingia mashinani na kuitisha vijana wapige kura. Vijana Mombasa tuko nyuma sana kwa masuala ya kura. So instead of going out into the streets ku riots nini, tunataka viongozi bora. We want to make that change now kwa kura. During the protest they say that we are leaderless and we don't have the way forward, and I urge all the youth that this is the way forward. We are going to change all the narratives in this Kenya. We are going to turn them up and down. This is my broad message to the youth. We can talk, we can fight, we can go anywhere we want, but without votes, all we are doing will be in vain. I came here a few minutes to 11, and the process has been ongoing at the moment. Everything is set, everything is well and good. Niseme tu zoezi limeanza vizuri. Tumepata wanafunzi wa kutosha na bado wanatiririka kuja. So tuna imani kwamba mwisho wa siku target yetu ni kuandikisha wanafunzi takriban kama 200 hivi kama tutaweza. Na ripoti ni yake hani ati muingi na thambiri ni mahotete kuruta miri ya ciana igiri kuma rwiro wa Mathioya. Ciana iria irerikana iraikirio ni nyina kuma itura-ini ria Gaturi Kiharo kaunti-ini ya Murang'a. Kuratuika mutimia uyu nyina wa ciana ici igiri ni wa miaka 24 na ni arikitie guikio ngoro ni maabitha a borithi kuma ceceni-ini ya Murang'a agithie na mbere kuhungwo gitumi giake gia gutabania giko giki kia unyamu kuri ciana eciarĩire we mwene. Mwana umwe ni wa miaka 7 na ucio ungi ni wa mwaka na mieri 8 na mwiri wa umwe wao urokire kurutwo ruoro rugitema na wocio ungi warutwo ndagika-ini nini hetuku thutha ucio. Naguo uthuthuria wa igoti wigie mwaki thukuru-ini wa Hillside Edarasha mwaka muhetuku na uria wacungiririe ikuo cia imwana 21 ni wajitie kwambiriria toria uratanyitwo ni igoti ria Nyeri thutha wa fairo ya uthuthuria wa mwaki ucio kwaga
gukinywo igoti-ini. Mihang'o ĩno no yagĩte gũthiĩ na mbere thutha wa mũtongoria wa thitango cira-inĩ ũcio kwaga gwĩkinya igoti-ini. Aciari magĩteta ihinda-inĩ inini rĩrĩa maramenyithirio narĩo ciĩgiĩ kwambĩrĩria kwa ũthuthuria ũcio. Igoti rĩathĩte aciari acio gũcoka mbere yarĩo tarĩki 20 mweri ũkĩte thutha wa wakiri wao kũgerera failo ya ũthuthuria ũcio kuma kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Rĩrĩ narĩo gĩkundi kĩa Elimu Bora gĩthingatĩte DCI gũkinya failo yao ĩgiĩ ũthuthuria ũcio. Funny enough, the victims' parents, the victims' families have not been informed of the proceedings and were not aware of the same. So, by way of vigilance, we have been able to come today to register our presence in court and to request formally to be made part of the proceedings and to be supplied with all the documents and evidence that the ODPP and the state wishes to rely upon in the inquest, so that the participation of the parents, the participation of the victims' families can be meaningful in this process, that to the end justice might be done and also be seen to be done. So we're wondering why 1 year later these parents are being subjected to an inquest, having given all the information and having DCI have spent a month in the school and had an year to be able to do a conclusive report. So for us, we'll respect, because it's actually a process, it's a constitutional process, but we'll still have questions on why they could not do a conclusive report. Thutha wa makiria ma mĩaka ya wetereri munene, rĩu waki wa barabara ya kilomita 68.8 ya Njabini gũthiĩ Gatũra ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Nyandarua na Murang'a kuma Njabini Kinangofu ũkirie rĩu kũrĩka. Barabara ĩyo nĩ ya bata mũno makiria mwena-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi, kuona nĩ ĩtanyĩtwo kũhũthia ũkui wa irio gatagatĩ-inĩ ga kaunti icio irĩ igĩrĩ. Simon Gure arĩ na riboti ĩno. Waki wa barabara ya Njabini gũthiĩ Gatũra ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Nyandarua na Murang'a wanjĩrĩirie mwaka wa 2020 na ũgĩcoka kũrũgama mwaka-inĩ wa 2022 nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, no thutha wa tabarĩra ĩyo gũcokereria kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ rĩu ĩkirie kũrĩka. Na nĩ tũkenetio mũno nĩ Mheshimiwa Kwenya wa Thuku, MP wa Kinangofu, tondũ wĩra ũrĩa arutĩte wa gũikara thirikari-inĩ nĩ ũteithĩtie Kinangofu itũ na ũndũ wa gũtũma maendeleo maingĩ moneke, ta bara ya kuma Gatũra gũthiĩ Njabini rĩu ona nĩ ĩrĩkĩtie gũkĩra mũhaka wa kuma Murang'a ũgoka Njabini. Aikari a Njabini maugĩte barabara ĩyo njerũ nĩ kũhũthia ũkui gatagatĩ ga kaunti ya Nyandarua na Murang'a, mwanya na gũkũria matũra marĩa marĩ hakuhĩ na barabara ĩyo. Nĩkĩo tũracokia ngatho kwĩ Mheshimiwa Kwenya, tondũ tarĩu ũgũri witũ wa ng'ombe mwena wa Kinangofu kuma ng'ombe gũkũ gũtwara Murang'a iria igeragera njĩra ĩno igĩthiĩ Nyĩrĩ igathiĩ ona mwena wa Embu, nĩtũrĩgĩaga na shortcut nguhĩ mũno, ngari citũ igakoragwo nacio ci njega, nĩ tondũ ona ũhoro wa waru tũkĩruta mwena wa Kinangofu tũtware mwena wa Murang'a, ahũri biacara nĩ marĩkoragwo twĩna njĩra njega mũno, na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Ona ũthii wa na mbere mũnene, tondũ mangĩtuona atarĩ iroto atĩ nĩ gũkagĩa barabara ya rami ĩtuĩkanĩtie mũtitũ, ĩhũthia wonjoria na ĩhũthia ũthii wa na mbere, na bado ĩhũthia transport ya kuma Njabini gũthiĩ Gatũra. Ona thogora wa mĩgũnda nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra wona waki wa barabara ĩyo warĩka. Ĩno arĩ ĩmwe ya barabara kĩheri cia mau iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩaka gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ, na ĩrĩa mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku akoretwo agĩthingata thirikari mũno ĩrĩkie. No rĩu nĩ ũndũ wa Mheshimiwa witũ Kwenya wa Thuku, tondũ nĩ ahotete kũhang'a barabara citũ nĩ ihotete gũthondekwo kuma icagi-inĩ igoka taũni. Tarĩu ũngĩthiĩ ta barabara ya kuma Karangatha gũthiĩ ũguo wa Nyambo, nĩ ũkuona nĩ ihotete kũgĩra andũ arĩa mararĩ icagi-inĩ ĩkamarehe taũni. Rĩu koguo wonjoria ũkambatĩra, irio ciao itituĩkĩte atĩ nĩ ihingĩrĩirio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Naruo rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri ya mbura nene
Kura goko bururi-ini icigo-ini imwe gatagati ga tariki 22 nginyagia tariki 30 mweri uyu turi iria ni kiambiriria gia kuringa kwa mbura ya kimera kinini. Mbura ino iria ikuhutia kaunti cia gitaro kia iria ria Victoria, kaunti cia Rift Valley, ruguru rwa bururi, rugongo rwa bururi, gatagati wa bururi na Nairobi yahota gukorwo na uritu wa nginya milimita 30, noguo andu makorio mehuge kumana na ugwati wa muyuro. Ngui wa Mwangi niwe wina ici. Kuringana na ndumiriri ino ya ruhonge rwa urathi wa riera ya tariki 22 mweri uyu, mbura nene ni igukorwo kiura icigo-ini imwe cia bururi gatagati ga tariki 23 nginyagia 30 mweri uyu turi wa 10. Mbura ino ĩrĩa yambĩrĩirie kaunti-inĩ iria gũkuhĩ na iria rĩa Victoria cia Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori na Busia yahota gukinya ithimi cia milimita 30 na nĩ gũcoka yerekere kaunti-inĩ cia Rift Valley na ruguru rwa bururi. Nĩ mbura iratwarana na ihinda rĩrĩa rĩarathĩtwo rĩa kũringa kwa mbura ya kĩmera kĩnini na no ĩgũkorwo ĩkiura rũgongo rwa bururi o hamwe na kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Nairobi na icigo imwe cia kaunti ya Kajiado, Machakos na Makueni. Gukiri uguo aikari kaunti-inĩ ici nĩ moritio mehuge na mathĩna ma mwaraho na mũiyũro magĩtarwo gwĩthema na maĩ maratherera. Aikari a kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka ta ihurũrũka-inĩ cia Aberdare, Mount Kenya na kũrĩa kwĩna mũrugũrũ rwa bururi onao nĩ moritio maikare mehugĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Egatho Wangui wa Mwangi. Nao ataramu a kũrigita mũrimũ wa kansa kaunti-inĩ ya Embu nĩ mahugĩte biringi horo-inĩ wĩgiĩ wongerereku wa mũrimũ wa kansa ya nyondo kaunti-inĩ ĩyo, makiuga arwaru marakinya thibitarĩ-inĩ rĩrĩa mehĩrĩire. Jacinta Rwamba ũrĩa nĩ mũtaramu wa mĩrimũ ya kansa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Embu augĩte andũ anini nĩ marandĩkithio mena ndwari ici, kũrĩa augĩte atĩ ihĩngĩca cia gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ kansa nĩ kwaga kĩgĩna kĩiganu. Aikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gwĩkĩrĩra gũthiĩ gũthimwo kwa mahinda kuona kansa ya nyondo yamenyeka tene itagwo na mũndũ akahona. So breast cancer nĩ ĩtongoretie thĩinĩ wa Embu as the first cancer thĩinĩ wa cancer icio ciĩngĩ. Out of like 1800 patients tuonete minor cancer, around 300 makoretwo breast cancer. Screening nĩ tũkoretwo tũgĩ-create awareness ya mũndũ ndageterere nginya rĩrĩa ũgakorwo wĩna symptoms nĩkenda ũke ũrorwe nyondo, but unfortunately as much as andũ aya akũrũ kana aya akũrũ twĩanu improvement kidogo tu, lakini the young generation bado tuteyonu makienda ku embrace gũka kũthimwo. Rĩrĩa ũthimitwe kansa nĩ kuonekana tene, lakini rĩrĩa ũtathimitwe ũrauka maybe stage 3 or sometimes even stage 4 na treatment yayo uroneka ni igakorwo complicated na te guaranteed for cure. Nao aikari a Mulungu Nipa gĩcagi-inĩ kĩa Msabweni kaunti-inĩ ya Kware nĩ marahoya thirikari ĩmarehere kĩhonia o nĩ thutha wa gĩthima kĩrĩa marataga maĩ kũniara rĩu makĩgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ kwa ihinda iraya. Aikari aya makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya ya gũcaria maĩ ma kũnyua na kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Wagi wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkĩrĩkana nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũtũmĩte gĩcigo gĩkĩ gũtigwo thutha ũthii-inĩ wa na mbere. Mtu waenda mbali sana kutoka hapa mpaka huko kama mahali pa 1 hours. Wewe angalia, ni bibi amekuondokea hapo kama saa 11 ama saa 10 za usiku kwenda kulindia maji kwa kisima tu ambacho kilichumbwa na mkono. Akija hapo kama saa 5. Watu wakesha kwa visima. Wazee waachwa kwa nyumba, sisi tuenda kwa visima kwa sababu mtu endeza kumwambia nipeleke kisimani, yeye asema mimi niache nilale nimechoka. Lakini ukiangalia ni kweli amengangana na magunia makaa kwenda ukunda. Alafu barabara yenyewe ni ile uliyoiona. Tunadhalilika, watoto wanapata tabu shule, hawana maji, au mtu akifanya haja hana maji ya kunywa hakuna. Sisi wenzetu huko tutafutieni mambo mengine mazuri sana, ulete maji tu hapa kwetu msikitini. Tuliweza kuzindua mradi na Coast Waters katika sehemu nyingine katika eneo hili, lakini bado pale ni mbali, na hili eneo ambalo lina hii ECD pia